Kiumia kĩa Ngĩndũ nĩ mũthenya wa bata makĩria kũrĩ etĩkia makanitha matiganĩte kũrĩa Akristiano makoragwo magĩkũngũĩra kũrĩkĩrĩra gwa thikũ 40 cia wĩnyerekia thutha wa Jesũ gũkorwo arĩ werũ-inĩ. Mũthenya ũyũ arĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kũrĩa Jesũ egũkorwo akĩingĩra mũciĩ-inĩ wa Jerusalem mbere ya anyitĩtwo na kwambwo mũtharaba-inĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ etĩkia nĩ manyitanĩire hamwe nĩ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi Cardinal John Njue anyitanĩire na makiri ma mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ndũmĩrĩri nene yarĩ kwĩrira mehia na kũgĩa na hinya mũtũrĩre-inĩ. Lord, let yourself to be enslaved by things that are definitely not related to that identity that God has given to you. Ona makanitha-inĩ mangĩ icigo itiganĩte nĩ magĩire na igongona ta rĩrĩ kũrĩa Akristiano othe morĩtio kũrũmĩrĩra na gwĩtĩkĩra mĩtangĩko ĩrĩa yũkaga mahinda kwa mahinda gũkũ Akenya othe makĩũrio kwendana na gũikarania na thayũ. Mwagĩrĩire kuonania gĩkeno tondũ haha tũroka gũkenerera Kristo ũyũ ũrĩa ũraingĩra Jerusalem na tondũ arathiĩ gũkua nĩ ũndũ witũ tũramũinĩra hosana no kayo ithuĩ nĩithuĩ tũgacoka kuga ambwo na nĩithuĩ tũcokaga kũmwambithia na mehia maitũ. Even if somebody has done anything wrong to you, there's a time that we forget about the past, throw in everything and then embrace one another. Mwena-inĩ wa Akristiano makĩonania gĩkeno kĩa mũthenya ũyũ wa ũtũrania na gũkaĩra Ngai nĩguo moherwo mehia mao makĩririkana kwambwo kwa Jesũ mũtharaba-inĩ. Tũtige kũrĩra njĩra ĩyo, tũrĩre njĩra ya ũngai nĩ gũkĩra kũgerera njĩra-inĩ icio njũru cia kwĩyũraga kĩngĩ na kũraga. Ũmũthĩ nĩ atĩ tũnyitanĩte ta ayuthi kũhutia thayũ na gũtũma bũrũri ũyũ witũ na bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere. Nake Baba Mũtheru no anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Peter Square kũrĩa ũrĩtie Akristiano kwĩnyihia na gũkorwo makĩrũmĩrĩra mũhiano wa mũtũrĩre wa Jesũ Kristo. Mũthĩ wa Aramithi nĩguo ũgakũngũĩrwo kana gatheru rĩrĩa Jesũ athambirie arutwo ake magũrũ, naguo mũthĩ wa gatano nĩguo ũkũngũyagĩrwo kwambwo kwa Jesũ mũtharaba-inĩ, naguo kiumia gwakũngũĩrwo iruka rĩa Jesũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ etĩkia kanitha wa Gatoreki kuona atĩ ũmũthĩ nĩguo metĩkĩtie Jesũ egũkorwo akĩingĩra mũciĩ-inĩ wa Jerusalem mũiria akoretwo akĩambwo mũtharaba-inĩ. Ndũmĩrĩri nene yarĩ makorwo makĩrira mehia mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Musongari kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.